Kuringana na muingi wa gukorwo ugite tire mwe kana meri manakorwo magitabania mirurungano thutha wa kuona uria manyaririkire ni undu wa kwaga miumiririe miega hindi kiria mamukagira no mwihoko utakinyanagira. Ona kanire kirurami ri iko first aid mbere arami ukite tutikiraga uhoro wa arami na bado guti undu ungi ureka onto utarunye ndaira bara eno ndie gitiga ngari ati tundithukire ndaira bara eno ona tha hindi ndi akinya mucii ni turagũithio tondu ina utenderu kwaura mbura ni turaremwo ni kuinuka ni uria kuri na kiria mikuri miingi no twende tuthondekerwo. Kwambĩrĩria ũkui wa mĩrigo andũ nginyagia ũhũthĩri ũngĩ wa barabara no gũtangĩka kwĩngĩ makĩrigo barabara ya kilomita 6 iraga gũthondekwo nĩkĩ kwa ihinda rĩu rĩothe. Barabara ĩno niĩ njũkaga gũkũ tiribo 3 o wiki na wiki ĩyo ĩrarĩho ngari yakwa ĩranokeire haha ĩranoka injini ĩraita thĩ ndaigĩrĩire injini ĩngĩ njerũ. Barabara ĩno ĩthũkĩte kuma mairo 4 gũthiĩ nginyagia mwena wa Ndogino. Atwarithia ngari na bikibiki makiuga wĩra wao ũkoretwo ũrĩ wa hathara amu mbeca ciothe matwaraga ngereci. Bwana Kioni ngũkwĩũria atĩrĩrĩ, bara ĩno karĩ kĩkĩrĩ ya kĩngĩ nĩ tondũ bara ĩno ũngĩkinya haha rĩ haha ona ndũngĩkua mũndũ wa puresha urugarugagio wakora mutumia ni ambatirie puresha. Aikari rĩu marendekithia atongoria ao matigetĩkĩre ũrĩrĩa ihinda rĩa ũteti rĩgakinya nĩguo macoke mamerĩre cioneki cia rũhuho makiuga rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũhingia ciĩranĩro icio. Njĩra ĩno tũthondekagĩrwo tarĩu no ngĩrora rĩ gũkũ maĩ ma ũrona rĩ drainage nĩ ciathingĩkire haha he karabati nĩ ciathingĩkire gũtirĩ mũndũ ũcugurika nayo. Tuthondekere barabara ĩno nĩcio ikoretwo ciugo cia oro mũthenya kũrĩ mũingĩ wa mwena ũyũ rĩu makĩrigwo nĩ nginyagia kĩrĩro kĩao gĩkaiguo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Leshau mwena wa Ndaragwa thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua niĩ nani njĩtagwo Francis Muingi.